Komishoni ya ithurano na mĩhaka yanĩrĩire ũthũrimi wa mĩhaka yothe ya icigo cia ũmbunge ndũngĩhotekeka mbere ya gĩthurano kĩnene tũrorete kumana na mĩhĩnga kĩhĩri ĩrĩa ĩgũmĩire komishoni ĩno hamwe nayo macira marĩa mahandĩtwo igoti-inĩ. In 2023 January, the IEBC remained without commissioners from that moment up to 11th July 2025, and therefore, in the absence of commissioners, the Secretariat alone had to pause some of those activities. IEBC yugĩte gũteanĩrio kwa moimĩrĩra ma ndari ya mũingĩ kaunti-inĩ ithatũ cia irathĩro rĩa rũgongo wa bũrũri nĩ ũndũ ũritũhĩtie mĩhang'o ĩno, kuonia ithabu rĩa mũingĩ wothe wa Kenya no mũhaka rĩhũthĩke ũthũrimi-inĩ wa mĩhaka. As you are aware, we have 290 constituencies, we have 1,450 wards. And for us to determine the population quota currently, we need that data for us to work with. Gũkĩrĩ ũguo, IEBC ĩrĩte mũingĩ ũthũrimi wa icigo cia ũmbunge 100% no ũhotekekire thutha wa gĩthurano kĩnene. We are therefore telling Kenyans that substantive boundary delimitation will be undertaken after the general election using the legally and nationally applicable population census. As we've said, and I will repeat again, the 2019 census is a matter that is in court, and yet the Commission requires that data. IEBC ĩtuĩte itua rĩa gũtabania ũthũrimi ũyũ na matĩna kũrĩa mĩhang'o ĩrĩa ĩngĩkinyanĩrio no gũcenjia marĩtwa ma icigo cia ũmbunge iria irenda gũcenjio hamwe na kuongerera kana kũnyihia ithabu rĩa aikia a kura gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge. We can change the boundaries to ensure constituency with a large number can accommodate, can, with a smaller number can accommodate some populations from that constituency which carries more populations. But we cannot change the number of constituencies. IEBC yugĩte ikinyanĩirie itua rĩrĩ rĩa ũthũrimi wa mĩhaka na matĩna kumana na mĩhang'o mama ya meharĩria ma gĩthurano hamwe na gũthingata ũtaro ũrĩa waheirwo komishoni ĩno nĩ igoti itũgĩru na wabici ya mũnene wa watho. Thengia wa mathĩna kĩondo rita marĩa matũmĩte komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC ndĩgatabanie mĩhang'o ya 100% ya gũthũrima mĩhaka ya icigo cia ũmbunge, komishoni ĩno ĩrĩire mũingĩ nĩ ĩthiĩte na mbere na kwĩharĩria gũtigĩrĩra nĩ yatabania gĩthurano kĩrĩ na ũma na waragania mwaka tũrorete wa 2027. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.